kirangi cia kwa mwiroreri wa ceceni ya Inooro TV haria hothi uratwa mukirari goko furori-ini ona nja wa itoka cia furori-ini cirikitie kwihanda thaa 10 cia hwaini riria ndirakurehera matemo ma maria turi namo goko kwa Inooro TV ni ritwa riakwa ni Ikua wa Boshina no aranirie na ithu kugerera namba nguhi ya ndumiriri-ini 22488 namba citu cia ukinyaniria cia Inooro TV na hokore wa Citizen Digital wathie kuo ona kuo turio kuo na tukiambiriria uria wari governor wa Bungoma niwe Wycliffe Wangamati hamwe na andu angi kenda a family yake na arugamiriri a kambuni citiganite ni makinyitio igoti-ini kuria marakuruhanio na thitango ya kandarathi ya makiria ma ciringi milioni 271 ekwirwo aya haria magwetetwo mahiti-ini 27 maracukirwo kuhuthira maratathi ma maigirira kwamukira kandarathi cia waki wa barabara gatagati ka mwaka wa 2018 na 2021 mucirithania Zipora Gicana ni amarekereirie na bodi ya ciringi milioni 5 undu uria mwena wa thitango utanaregana naguo cira uyu ukagwetwo ringi tariki 18 mweri uyu. So the first accused is Wycliffe Wangamati, and his terms of bond are a bond of 5 million in the alternative a cash bail of 1.5 million. These terms also apply to the accused number 6 and 7. Are we clear? Yes. Okay. So then we have the second and third accused. And their bonds have been set at 1 million and in the alternative a cash bail of 400,000 each. These terms also apply to the fifth accused. The fourth accused is a bond of 10 million in the alternative a cash bail of 2.5 million. The eighth accused is a bond of 8 million in the alternative a cash bail of 2 million. And then we have accused 9, 10 and 11 banded together, each of them a bond of 1 million in the alternative a cash bail of 250. Na tugithina mbere ni ati thutha wake kuhonokio ni bunge ya Senate kumana na igeria aria kuhagurwo ni bunge ya Isiolo no governor wa county ya Isiolo Abdi Guyo ni athiekite mogaruruku honge-ini citiganite ari hamwe na kufuta wira amwe ama minister ake kuringana na ndumiriri hirerekereirio ni mwaria wa county ya Isiolo Hussein Saleta Zek aria maikitio ja ni Yusuf Dahir wa Migoda waki na mifango odo mona ali wario wa mai hinya wa maria maturigiceirie ukiri uguo nake munini wa governor Dr James Lowaso ni atunyukithitio mahinya make mothe ni governor anagutigirwo giturwa gitari na wira oro wothe. Order number 1 of 2025 notification of executive action on the reorganization of county departments and ensuring redesignation of county executive committee members and county chief officers. Dr. Lawrence Mongera, substantive redesignation, tourism and wildlife, trade and investment, SME, cooperative and enterprise development, public service management and county administration, acting appointment, water, energy, environment, climate change, mining and natural resources. 2. Lucy Kaburu, health services, acting appointment, finance, economic planning, revenue and ICT. Yusuf Mohammed, agriculture, irrigation, livestock, fisheries development, moves to lands, roads, transport, public works, housing, urban development, infrastructure development, planning. Natakio Isiolo ni ati murutwo umwe wa university wa mwaka wa gatatu ni ikitio ngono thutha wa gwikuirwo gutheca murunawe wake na kahiyo cukuru-ini wa university wa Nairobi ruhonge-ini rwa Kikuyu na kumuraga. Arutwo aya marakararanirie uhuthiri-ini wa kioro kia nyumba ciao cia gukoma undu uria uratuthurire bara na umwe aratheca uria ungi na kahiyo.
Borithi kuma Kikuyu ni maikitie ngono Justus Otieno uria ni murutwo wa mwaka wa gatatu university-ini ya Nairobi ruhonge rwa Kikuyu thutha wa gwikũirwo gutheca muruna wake na kahiũ na kumuraga. One student had stabbed another. The student was rushed to PCA Kikuyu Hospital, where later on we learned that the student had passed on. We suspect that the death was caused by the stab injury. Kuringana na mugaceru munene Kikuyu Omodi Ogora, arutwo aya maratuthurire bara nyumba-ini yao ya gukoma thutha wa gukararania uria ubatie kuhura mai kioro, undu uria uratumire Justus Otieno gutheca Brian Wambui na kahiũ. Preliminarily, we find that there was a disagreement between the victim and the suspect over issues to deal with the ablution block. And then the disagreement escalated and other friends of the deceased joined in, and that is when the suspect maybe dashed to the house to get a weapon to defend himself. Aruto agene marahungwo mahuri iguru rigie bara eno ire iracungiriire njuragano guku borithi makihingurira mwikuirwo thitango naguo mwiri wa Brian uri nyumba-ini ya kuiga miri ya thibitari ya Kikuyu wetereire gwikwo uthuthuria. Investigations were carried out. We were able to apprehend the suspect. The suspected murder weapon was secured, and today the suspect has been arraigned to court. We are seeking custodial orders so that we can further the investigations. Handu-ini hai Inooro TV kuma Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Ngatho Charles Gikunga wa Kariuki. Na tugithio riboti ingi ya kihani ati gukirite ihoru mwena wa Kibebe Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga thutha wa ciana igiri cia nyina umwe cia ukuru wa miaka 3 na ungi wa miaka 8 okwa thutha wa muti kugwira nyumba yao mathaa-ini ma kiroko. Kuringana na andu a family, muti uyu urakahukire na kugwira nyumba na ciana ici atihagio uru kuria makwiriire magitwarwo thibitari-ini wa Kibebe. Nĩ mutino uria ucungiriirie ikuũ cia ciana igĩrĩ cia nyina ũmwe thutha wa muti kũgwĩra nyũmba yao itũũra-inĩ rĩa Kĩbĩbĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Muti umire igũrũ wa kabuka wa mundambi na mathangu gĩkinya nyoka yakora ciana imethani yoraga. Na kũringana na guka wa ciana ici Dominic Muriuki, aya erĩ a ũkũrũ wa mĩaka 9 na mĩaka 3 mareharagĩria gũthiĩ thukuru na rĩrĩa maranyuaga cai nĩguo muti ũrakahũkira na kũgwĩra nyũmba yao. Ciana icio nĩ ciakwa na muti ũcio ciana icio igũthiĩ cukuru na muti ũcio wagwĩra nyũmba nginya andũ acio wa gũikarania matekwo thaa ici na ĩkũthikũ na muti ũcio una mĩaka wote ngĩciarwo na ũkũrũ muti ũngĩthiĩ cukuru ya Kĩbĩbĩ. Na thutha wa gũteng'erio thibitarĩ-inĩ wa Kĩbĩbĩ nĩguo merĩtwo atĩ ciana ici nĩ irĩkĩtie gũkua, ndeto ĩrĩa ĩtigĩte bamĩrĩ ĩno na kĩeha kĩnene. Ciana icio nĩ ikũĩrĩrio nĩ mũtĩ nĩtũgerire kuokoa na twatuoya twatũkĩnyĩria thibitarĩ twatũrehe gũkũ thibitarĩ na ũrĩa twakorwo twarĩkia kũhurũka. Bamĩrĩ ĩno na aikari magĩũkĩrĩra rũhonge rwa ũrĩmi wa maĩ rwa National Irrigation Authority mwena wa Mwea nĩ kwaga gũtema mĩtĩ ĩno na thengia ya gũkorwo magĩikia mateta kuga atĩ mĩtĩ ĩno nĩ ũgwati. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩbĩbĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Ngatho Boni wa Thuku tũgĩtũma ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ family ya ciana icio. Na tugithii na mbere ni ati aciari na arutwo a University ya Chuka ni makenereire itua rĩa thirikari kurekereria kĩgĩna kĩa HELB mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka ũyũ wa mathomo ma university, makiuga nĩ itua rĩhũthĩtie makĩria na mĩikarĩre ya maũndũ ũkĩringithania na rĩrĩa gĩacerithagĩrio. Makĩaria hĩndĩ ya arutwo a mwaka wa mbere kũingĩra thukuru, arũgamĩrĩri a thukuru ũyũ nĩ matũgĩrĩtie itua rĩrĩ makiuga nĩ ũndũ kũhũthia mũrigo wa aciari na arutwo oro hamwe na kũhotithia thukuru hoka nĩ kũgacĩrithia mĩbango ya gĩthomo na mĩikarĩre ya arutwo. Oho nĩ morĩtie arutwo kũhũthĩra kĩgĩna gĩkĩ ũrĩa kwagĩrĩire.
Saa hii mwaka sijasikia kelele. Unaona mzazi ameitishwa 10,000 anakuja ametulipa. Na wale wachache wenye wako na issue ati alienda kule akasahau kuweka scholarship bando help. Tulikuwa tunalipa kule. In fact, it is cheaper because like on my side, mtoto wangu nimemlipia tu 12,218 peke yake. So ni furaha yangu kama mzazi. Wengine wetu tunaweza lipa hiyo pesa ya help, tulipie first semester, inabaki tulipie nyumba na tujisaidie kwa mahitaji yenye tuna. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari nĩ ĩheanĩte irio cia ũteithio kũrĩ cukuru citiganĩte sub-county-inĩ ya Mwea gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa mbere ya Kĩanda nĩguo gũteithĩrĩria arutwo gũikara cukuru. Minista wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku no atongoretie mĩhang'o-inĩ ĩno kũrĩa eranĩire atĩ thirikari no ĩgũthiĩ na mbere na gũtambia ũteithio kũrĩ andũ matiganĩte arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu. Gathoni Wanjihia no tũharĩrĩirie riboti ĩno. Kiharo-inĩ gĩa cukuru wa mũthingi wa Karaba gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa mbere ya Kĩanda nĩkuo minista wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku atongoretie mĩhang'o ya kũheana irio nyũmũ kũrĩ cukuru citiganĩte sub-county-inĩ ya Mwea. Rais wa Jamhuri ya Kenya anasema hakuna Mkenya atarara njaa akiwa rais, juu serikali yake imepanga mpango sawasawa through special program kuhakikisha kwamba we have food reserve ya kutosha. 2,800 makonia imejaa kwa DC store, imejaa kule Mwea ili watoto wakule, ili watoto peke yake. Na tukiwa tumepata chakula kama hii, our principals, unaweza enda ukute kengine kamefinyika sana, hata akienda nyumbani anakuja na 500, at least mkiwapatia hata kama ni wiki 2, at least waone kuna kitu serikali imelete. Mtu ajikuja na kidogo aliteiniwe shule. Mũbango ũyũ nĩ ũgathĩrĩirio nĩ atongoria matiganĩte arĩa marauga nĩ ũgũteithĩrĩria arutwo kwaga gũtĩra cukuru mahinda kwa mahinda nĩ ũndũ wa ng'aragu. Bila masomo maisha ingekuwa ngumu sana. Wacha hata niseme ngumu zaidi. Pale mko mnavalia nguo. Hiyo nguo imepatikana kwa nini? Si ni masomo. Viti mnakalia ni masomo. Ili ikipata nafasi nyingine ama ikipata chakula kingine ama msaada mwingine ituletee at least ili watoto wetu waweze kukaa kwa shule. Hii wiki imekuwa na changamoto mingi kwa sababu nimekutana na wazazi wengi wakilia, watoto wamekuja nyumbani, wengine walienda bila kitu, na ni ukweli watoto hawezi kaa shule bila pesa. Minista Ruku ataririe thĩna ũyũ wa wagi wa irio gĩcigo-inĩ kĩa mbere ya Kĩanda wĩhĩrĩirio nĩ ũndũ wa riũa inene rĩrĩa rĩkoretwo kuo kwa ihinda iraya. Watoto watakaa kwa shule. Hamwe na tabarĩra ingĩ iria thirikari ĩratanya gũkinyanĩria gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ waki wa barabara na tabarĩra cia ũtambia wa maĩ matũũra-inĩ. Ili maji ya kulima na kunywa iwe imetosha Makema na Mwea ward kutoka kwa hii Masinga Dam. Ile ingine inatoka Kiambere Dam, ili Kiambere ward na vile vile Mumenje ward ambayo iko Mbere South kukuwe na maji ya kutosha. Hiyo yote ni mradi ambayo iko imeanza na imeanza pale Kamburu, pesa imewekwa, na wakati ambayo iko mrefu mtaona maji ya mradi ya Masinga ikianza hapa kwenu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Na rĩu tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha kũrĩa meharĩrĩria ma monanio ma ũrĩmi wa ASK mwena wa Mombatha nĩ marĩkĩte. Mũikarĩri gĩtĩ wamo nĩwe Henry Nyaga akiuga monanio ma mwaka ũyũ mena ũgarũrũku kũrĩa ũgitĩri ũgacĩrithĩtio makĩria kũrĩa arĩa magakorwo makĩonania indo ciao oro hamwe na gwĩkinyia monanio-inĩ maya. President William Ruto atanyĩtwo kũhingũra monanio maya mũthenya wa Aramithi. Nyaga akiuga monanio ma mwaka ũyũ megũkorwo na mathomo megiĩ ũgĩ wa kĩrĩu nĩguo artificial intelligence kana AI na mathomo megiĩ mathomo ma CBE kũrĩ ciana oro hamwe na wonjoria na mathomo megiĩ dawa cia kũrebia. Furaha ni kwamba kesho tutafanya zoezi la kukagua vibanda, yani judging. Tutafanya kesho hiyo.
Tuesday, alafu tukifika Jumatano tutakuwa siku ya kwanza maonyesho, na tutakuwa naye mheshimiwa gavana wetu ambaye atakuwa mgeni rasmi. Alafu siku ya pili yake ambayo itakuwa sasa ni Alhamisi, tutakuwa na rais wa Jamhuri ya Kenya kutufungulia maonyesho yetu. Alafu Ijumaa ni siku ya kusherehekea uchumi samawati. Tutakuwa na mafunzo siku ya Ijumaa hasa kwa vijana, tukiangazia akili bandia AI. Maana ndio tuelekea huko sasa. Mwaka huu tumejitayarisha kabisa kabambe, na tena tumeongeza aina mbalimbali ya mimea ambayo inaguswa katika maeneo haya ya pwani, na ndio tunasema wakulima wetu wakaribia. Na riboti yo kuma kuria kaunti-ini ya Mombatha niyo iratuhe kanya ga gwikira gaturumo mohoro maitu ma matemo ma umuthi kuri muthenya wa keri. Ananie Ikua wa Boci gukorwo ngieherana itugagiko tugicemania rucio hwaini mwathani enda. Kumania na haha ngoro ngigutiga moko-ini mega ma DJ Smiles makiri na Gikonyore Jonato na mundu gwitwo Says Fiesta Girl nigetha makorwo magitutwara mwena urio ngi wa mwigangaro. Koguo ndugathiore mitambo ni ndathie no mwena urio ngi maundu no mega. Tukigena wiroreri mwega.